Ari Mutumia 7 nirio rijina Wanjiru muikari wa gitugu Kangema kaunti ya Murang'a ahurirwo riboti ya kiriniki ni muthuri wake John Mushashe ati kuri rukenge rwarehwo na gutigwo kwao mucii. Mutumia wa mbere wa Mushashe na uria makoretwo matigana thutha wa ngucanio cia kimucii akoretwo aheo mwana utakinyanirie ihinda ari Mutumia 7 na agitwa itua ria kumutiganiria. Ni ndi haha twina mwana ungi murata wakwa ngiona mundu wahiuka na ngigwa murango no aringithio no ngwiria ndonire haria ri ndeka mathabu ngiona rijina akiuma ticio gwikirite ngitiga mwana kecio haha ngithi ngikora tauru riri na kabagi kanini hau no tauru yo ri ni mwana yohete mwana ni fakti igana ya gathimu gaka ndahurirwo thimu riria ndokire ndonire kana nake muthuri wakwa agikorwo ni ahura thimu haria borithi mutumia ucio akihitwo na akinyitwo. Ona thutha wa gukinyia riboti ino gwa cibu na wabici-ini ya ciana guku Kangema gutire muigana wa maithori ona kana hinyiririku wa rukenge rwake ungiatumire acokie meciria na thutha. Twigatwara nginya hau borithi mamu wao wari na rira twakinyire augire we ndena bata na mwana riu hakihana tari gicanjama akiuga we ndararera mwana akiuga na ndangimwongithia kikiki. Rukenge ruu ruria rwari rwa kilo 1 na gramu 700 rukirindwo thibitari-ini ya PGH Nyeri kwa ihinda ria mieri 2. Muthenya uria Wanjiru aheirwo mwana noguo muthenya uria mwana ucio ungi arutirwo macini-ini ya kurindwo na agitwarwo mucii umwe wa ciana mwena wa Nyeri kwa ihinda ria ciumia 2. Niguo twaikarire thi na muthuri wakwa tukirana atiriri mwana ucio eguikara kwa children's home ta ciana ta mwana utoikaine ni kaba ungimugira tuke at least tuikare nako. Ndaina pressure fiu ndaina stress maita meri mwana uyu tutingioya tunengere mamu wao na mwana uyu warora uria igana. Kuringana na Wanjiru ndangiomereirie kuona mwana ucio akinyua iria ria mukebe riri we arongithia mwana wake tha ikimuguciriria na agikinya kumwongithia. Tukirana mwana uyu no onge asa agadungia ndangionga ni mundu utari nyina anga no onge ngimwira rehe indi mugerie aya ngioya mwana ngimuhe nyondo akionga andu makimaka ngigwa ndakena gikeno kingi afu tena gakigucia undu nyondo ekoragwo yumbite oguo kaguciria kihwa ona ni mwenyewe ngiamba ngitukanirwo riu ni ndonire tari movie ngiamba ngimwirorera riu ngicokera ndirito ngimuria iria riri tingithukira mwana ngera cha tingimuthukira. Ino yari ndeto itari yaiguika itura-ini riri magoka kwiyonera ati ndirongithia mwana hau mwana utari wakwa mwana akionga mweri wa mbere andu makiamba makimaka makiuga ucio ni gutica arerarera gake ni eguthie no aritiga kana kariku monga mwaka monga wa keri ciana cia neneha ndaikaragira giti kinene uyu ngamuiga o arorete o nake o ngamuiga arorete o ngaruta nyondo cieri makonga piu nginya makaigania. Umuthi ciana ici 2 iria cierekeire kuhingia miaka 5 cikurite ta mahatha aria matoi rugano ruru magiciria ni ciana cia nyina umwe piu ona ndingieciria ati tigakwa ona ni andu mandirikanagia makinjuria ni kariku na ndiendaga kiuria kiu mwana undu uyu ucio agatuika ki na ona angigakinya kumenya uria tondu no akamenya mwico uhoro ndu gutiri undu urigaga ni hoyaga Ngai akamuhe undu ucio wa gwitikira uguo niguo gwathire na akamuhe undu ucio wa gwitikira nyina ni amuteire munini na akiremwo yani akiremwo akiagatha cia kumurera. Kuringana na ruhonge rwa kimabũrũri rwa ugima wa mwiri WHO iria ria nyondo ya mutumia nicio irio iria njega makiria na njagiriru kuri mwana na makiria mieri 6 ya mbere kuma aciarwo.
kungituika ati nyina wa mwana ni akua akimuciara ona kana agakua ihinda-ini riria mwana aronga, kana nyondo ciake ikaga kuruta iria, ona kana agatiganiria na akarega kuongithia mwana wake, mutumia ungi no ongithie mwana toyo. Twanona mwiritu akagia mwana agacoka ringi guthi guthoma, nake mwana agatigwo hihi na cuwe, na riu ringi cuwe none kiria enakio no kuongithia mwana. Ataramu wa mumbere wa mutumia makiuga ati muiritu wothe ukinyetie miaka ya kuohanda ari na uhoti wa kuruta iria nyondo-ini ciake, fata ni mwana aigwo nyondo-ini onge ategutigithiria kwa ihinda. Mwana onga message kama nyondo igathii tombo-ini wa mutumia, riu yathi center yo yumanite gukiri uria mwiri ukoragwo we connected ri center yo ika release hormone ya guthondeka iria, igathii thakame-ini igathii nyondo center cia guthondeka iria. So nyondo thiini ni ri nginya centers cia guthondeka iria. Koguo of course angikorwo tuge ni mundu tari wagia mwana kana ni mutumia mukuru ri, ti ati ongithia thaici ni akuma iria thaici, no muhaka hagie na uhoro ucio tugaga gu stimulate kana mwana kuonga thiku ciganona. Wafata kumenya ni ati niguo mutumia ahitukio kuongithia mwana utari wake, no nginya akorwo na ugima mwega wa mwiri niguo gwithema kugwatia mwana mirimu ta HIV, TB, hepatitis gatagati-ini kengi. Ni mundu uraiguira mwana tha, ni mundu urona no ende guteithia mwana uyu. Koguo tondu ni mundu wa wendi mwega ni wega thi thibitari nigetha arorwo, nigetha heo mawaitha uria agiriire kwimenyerera, nigetha ahote guteithia mwana ucio uguo akwendaga na maumirira magakorwo me undu mwega. Ciana kuongithio ni atumia mataciciarite kwanatheremia murimu wa HIV mwena-ini umwe, no mwena-ini uria ungi giko giki gigathara mioyo ya ciana iria ciri hatika-ini amu iria ria nyondo ni mutukanio wa irio, mai na dawa. Tiaingi metikitie ati mwana no ongithio ni mutumia utamuciarite, no rugano rwa Wanjiru na ciana ici igiri ni woira muiganu ati wendo tu no utume mutumia eheane na arere mwana ataciarite o nginya aigane. Ngiribotera Inooro TV ndigithina Kangema, kaunti ya Murang'a, getwo Karo Kenyugo Mwaura.